Ahũri biacara aya hamwe na makanika marathamirio nĩguo kũhe mweke thirikari nene kwanjĩrĩria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi Gĩthũngũri, no matirĩ maraheo handũ hega mangĩhũthĩra ithũkũmĩro-inĩ rĩao. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraikara twĩ haha twĩ haha nĩ marakorwo magĩtũhĩtĩria mũno. Reke tũkorwo na kĩhonia kĩa mũico atĩ haha gwatuĩka nĩho tũgũka tũtuĩke andũ a gũtũra hau, na o ta ngaraji iria ingĩ, o ta jua kali iria ingĩ, nĩguo tũgĩtuĩke andũ a gũkorwo tũgĩtwarithia mĩtũrĩre itũ na mbere. Ti ya atĩ nĩ egũthiĩ kwaria na gavana na nĩgetha matũrehere nginya title ĩrĩa tũngiuga nĩyo nyene kĩwanja kĩa jua kali ya Gĩthũngũri. Harĩa mathamĩirio marauga ti hathondeke ũndũ mangĩhota kũrutĩra wĩra wao, makiuga nĩ maranyanyirwo na kwaga gũtambũrwo hĩndĩ ya kũmathamia. Rĩu twaingatwo ngaraji tũgũcoka icagi-inĩ twambie kũiya, twambie kũgucia bangi na ti wega ũguo. Rĩu mangĩtuĩka nĩ gũtũingata kũrĩa ĩ, ithuĩ nĩ tũkwaga mawĩra na tũtikũhota gwĩkũria wega. Tithanagia wĩra na andũ aya ngaraji, na ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ tũmarugagĩra gũkũ, na nĩ tũragagirio mũno mũno, na indo citũ nĩ irathũkangire mũno mũno. Ona rĩu ithuĩ tũtirĩ na stoko, tũikarĩte o ũguo, tũtirĩ tũragĩa na kĩrũgamo, harĩa twathiĩ no kwagagio, tũtirĩ tũrarũgama. Nĩ hau makĩria ma mĩaka 8 na twĩrĩtwo nĩ haitũ. Rĩu gwa kahinda gaka nĩ tũrokire tũrerwo atĩ nĩ hegwakwo nyũmba development cia thirikari. Ithuĩ tũtuĩkĩte a gũikanĩrio tondũ nĩ tũrĩga gũkorwo na mũcemanio na mũndũ ũgwĩtwo MP wa gũkũ Gathoni wa Mũcomba na DCC wa gũkũ Gĩthũngũri, na magĩtwĩra mwaka ũrĩa megũkorwo magĩaka harĩa tũtikweherio, onokorwo nĩ gũkorwo gũgĩakwo tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa kũu. Rĩu tũracokire kuona contractor oka aroka na mabati, aroka arairiga guothe, tũratuĩka andũ a gũcoka barabara. Kũringana na MCA wa wodi ĩno ya Gĩthũngũri Joseph Mũhĩnja, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩmetheire handũ harĩa hamwe na angĩ mekũgaĩrwo nĩguo mabundi othe a jua kali magaĩrwo ibanda cia kũrutĩra wĩra wao. Na tũiguithanĩirie twĩ ta county government ya Kiambu, twĩna gavana witũ na timu yothe ya county atĩ kĩwanja kĩrĩa tũrĩ haha gwa kahinda gaka tũrĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩa garage ya jua kali Gĩthũngũri, na kĩwanja gĩkĩ nĩ twaiga twĩ ta county government tũtongoretio nĩ gavana witũ nĩ tũkũmathondekera, tũrarehe tinga haha tũmaturĩre njĩra ya kũingĩra gũkũ thĩiniĩ, tũmarehere ũhoro wa matawa gũkũ thĩiniĩ, na tũkorwo tũkĩiganania kĩwanja gĩkĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩkĩgwatĩra. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũgũnda wa ĩka 50 kũrĩa hamwe na makanika aya kũrĩ na aikari angĩ arĩa marahetwo nyũmba cia gũikara cia thirikari onao mathamĩtio na guothe gũkairigwo. Na development ĩngĩ magũkorwo makĩenda gwĩka Gĩthũngũri magakoragwo makĩrayas na county government kwa mahinda mothe, na nĩ tũkũbatara tũgakorwo twĩna mũcemanio ũgetanwo members of the public nĩgetha gũgakorwo gũtarĩ na wagagu, nĩgetha ona communication hĩndĩ ĩrĩa ĩrekwo ĩgakoragwo andũ othe makĩnyitwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.